Akatare ni yatumune muthe anjira ati muthe wanyaku yatumuti mode gima gicogo muthe kaka uimwe ati kareke ndiraigua me atubote ri atumuta ithi njogo ria yaku no ne muthe ria na harugo ati njogo area atiriri rĩu ĩno ndakũrĩa arabu ngũcoka mĩera yakwa ĩtigwo naki aca nĩ tũgũcokia rĩ thutha wa thikũ ta igĩrĩ karĩ hĩndĩ arenda kũingĩra ngũkũ ĩka ũguo thiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩyo ĩnjũkĩragia athiĩ mĩera ĩyo yake rĩ arehe oyage kĩrĩa akamĩreha rũcinĩ akaiyĩra hwainĩ nĩwanyita nĩkĩ ũrarekia andũ nĩwanyita akeka atĩa tondũ njogo ĩno gũkũ rĩ very busy thiĩ ũmwĩre very busy ĩna wĩra mũingĩ mũno ĩraruta gũkũ na no mwĩre ona ũrĩa mũhũthũ nĩ kũgũra yake ĩthi rĩu nawe andũ a kũhoya njogo nĩ ũroka kũnjĩtĩra njogo nĩ ũndũ ũtangĩgũra njogo nĩ gũtheka njogo ndagũre njogo ndiki nake nguruthi